kagereka ke mwere kia biu okiete okuigana muiretu uyu okiete okuigana muiretu uyu muthenya umwe ndiri gwika kiundu muthenya umwe ndiri kunywira bangi ndiri kunywira bangi ndiri kunywira bangi witikie ainukaga mathaa maria kwenda kinya ciana nenie ngũaga riko nĩ mũrebi njohi anyuaga ciothe irabu-inĩ ciothe akombaga njohi irabu-inĩ ciothe akombaga njohi ngarĩhio ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ muthenya umwe ndiri kunywira bangi ndiri kunywira bangi ndiri kunywira bangi itikie Kuiguria mwaki wa Unga Star Superstar kuroraga kona we ndũrĩ future miaka yaku ti miaka ya gũtarwo wakinya rimwe mbere mere thutha menyerera gũtũra ũthirithĩte menyerera gũtũra ũthirithĩte ndoro-inĩ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra bangi ndĩrĩ kũnyuĩra bangi kunywera bangi nitikie baba mzazi huyo kwenda Kuiguria niĩ ndĩrenda gũkwĩra bye bye nĩnduĩte itua rĩa gũtigana nawe ndũmenyaga nginya rĩoneteo na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ gatene ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra bangi ndĩrĩ kũnyuĩra bangi ndĩrĩ kũnyuĩra bangi wĩtĩkie Wise wa Mugi Salimika nindegete tuike ngombo ya wendo mundu atũre agũcoketie na thutha atĩ tondũ mwĩraga nĩ mwendete atĩ tondũ eciragia ndũngĩona ũngĩ atĩ tondũ eciragia ndũngĩona ũngĩ ũhikie ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra bangi ndĩrĩ kũnyuĩra bangi ndĩrĩ kũnyuĩra bangi ĩtĩkie Musa Nasri geithĩria kũgũ kĩbathi Joseph Aita kwenda kuguceria etagwo Tony Young. Good afternoon taka akinira mundu wake akamwira ungiite okuigana muhiki uyu muthenya umwe ndi kunyuira vangi witikie muthenya umwe ndi gwika kiundu you imagine ukue uniamini yetagwa Joy wa Macharia muthenya wa umuthi ni muthenya wa Wednesday uria tukoragwo na muini wa kiumia netani kinya February thiko ni 10 cia tigara hoyo mahua kana wage Ngai atigwe Ngai
togo tiri undu tungika wa maitu ungia kuheo mahua kana heo kana ndukaheo. There is nothing that we can do. Sawa sawa, ukinyimwa ni sawa, ukipewa ni sawa. Ando kana ya stress tondu ndunaheo mahua, we kwani ni nyuki wanakubeba aje? Kinyagai nyerereka kemwere kiafio ogiete okuigana mwire. Ati unataka kulia sikupewa maua, ati imagine Kemani maka-inĩ ni utagea maua, uraheo mahua kawe njuki. Ndurire ndunaheo mbeca, ndukana make tondu ndunaheo mahua. Mahua razio important. Huyo mtu mukimbishe tu ya kupatie pesa. Ningere ona to nginya mahua mwiri akunengere mbeca. Uthi kwigurira mahua tumia ni gwivanga. Ero nengerwo mahua ni mabeci kana by the way. Ona tokorora tumaniro mahua magana 5. Ndeho ngiricio ithatu thi ugekamure. Mutumia ni gwikamura. Mera buroti era Wanjiko kiamba ikunengere ngirathi ta 2-3 coke nyumba yo rurite kurura mwire, yani watuire nie mama nie Njoroge atumia ni angi makigurirwo mamigunda ni ukae magana 5 nie Njoroge na we utitete ugenyo ni kuri athuri nao mathimagira atumia o karigwa muthuri ni nguthii kirabu akiria ndo na ta kindu ngirita 30 uguo no muci gwake ndanatiga ona kindu. Hallelujah. Ndamene muthuri waku ndirero guoko iguru ndukarakare Njeri negacenjie umiririe kihiko-ini kiu tere kora nie kora agiumiririe ndunatiga kindu na wathi kugurira andu na ciana citire ciraria kindu ona ki. Okay, mundu ni aroraga he andu ungiona ha ni ukumiriria no he andu onaga no wana ona ungitura wetagirira nginya miaka ya Methusela no by the way miaka yaku miaka twiragwo twetereria ngakiri miagacenjia. Unaona huyo mtu hawezi change hata ikue aje. Afadhali wewe tu uende ujipange. Ninge mutumia ni gwifanga mwana witu ama ni aje na ndukae kumakae ko ni ukuheo mahua kana ndukuheo mahua. Mwathani ni witu ithuothe tuiguanire uguo kana ni ukuheo mahua kana ndukuheo mahua. Mwathani ni witu ithuothe na mahua ni anyuki na giko ni ukuheo mahua ndukaiguithie andu aria angi uru. Ninge riu bengi nene nirekire wega ni kuga atiriri CBK utikuheana mahua ma mbeca ona gutuika kuri na andu maroire undu ucio serious no aria mathondekaga mahua macio ma mbeca ni maraugire kurerirwo gutigathukangio mbeca. Wathuri amareciria matikuheana mahua ma mbeca kidogo kiuna kimuzungu mukuti pesa iko watu wapewe maua ene gukwira bye bye ni twita itua ria gutigana nawe ndumenyaga nginyere oneteo na gwithambe na mai marusine na gwithambe na mai marusine gatene ogiete okuigana mwire kamutumira rwa korwo ndukanegererio mahua ma Valentine okuigana mwire tu. Karibu sana enewe njitagwo Joy wa Macharia gacomo gaitu muthenya wa umuthi nigethukirie guo kauga no I cannot nakwirire Jomo witu ni ikangitie miaka na kugikinya muthuri ucio wakwa ni kuigwa ndekuhota kuruta wira akarekwo agatira wira. I have allowed it. Muache mimi nifanye kazi mimi yangu na ya familia yangu. Are we together? Muthuri ucio ndimwe ni ikangitie miaka na kuigwa ni athukio ni kaheho guo kidogo akidogo hivi. Wacha tu atulie, si ndio? Omuthenya wa muthi niko peke yangu itagwo Joy wa Macharia ithenyi-ini riakwa na niĩ ria muthuri wakwa Jomo wa Nyathira ni mwitaga ni muthuri wakwa ria tari guku kogoro haha ingi monetio riru kaona kithi Inoro FM ona muroka irete inoro noyo era sinamu Inoro FM ona nie muraruma Facebook ate wa Macharia mutaramu woma niguo ni mutaramu woma ni kaundu kari karakugia ga family nyambe ngucugurikire tha ici kamwira ndete katwai by the way twina katwai na ngoja wafike wameshikwa na kajam kidogo nigetha gatuinire kara gathikana kure mwana wa TikTok umuthi tuigue katwai ageina atia githitiguo ni nogaga meci especially area ndrona irugamite muno gamirunda oginya tuiganane ni atia ikora andu aria angi ciana ingi guku cia iritu aingi guku marario ni wendo na we no gukena urakena gitwandikagira online uria my hubby my sweetheart my baby tagusha masi wote tutoshane ama ni aje mori ndiara taguru kyo mori ni atekira Inoro FM ona muroka irete inoro noyo era sinamu Inoro FM Jonke
reke ngwire nie Joy wa Macharia de Mugathoriko na no wega ngwire ati Valentines mimi sijui mlitoa wapi history ya maua ati no nginya mwire tu heo mahua ati no mahua Valentine ilitoka wapi ni story kwa na mwire tu wetagwa father wetagwa Valentine if I'm not wrong kwa ina mfather wetagwa Valentine yes father ociori niko gathiaga story kukani atia na father ociori ahini atia gwathiaga areke gwethere story ojuke ngwe ti horo wa mahua ndimenya kuria mwarutire dakika moja ni rudi kamona wa Jeni leo sasa na kairetu nagetagwo Furora kenda tuhikanie kanjiraga wa Jeni ngoja kangothete posi ndiahotaga kumugu na ndingĩahotire kwaria nonge nĩ thoni kũndĩa na ndingĩahotire kwaria nonge nĩ thoni kũndĩa maina wa Tubros mwendia wa kuihuria ngota nditora kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu Liliani waka mũkũchi na ũrameneria my sister nyendeire kuhura ngita wega amogamo mwega twendanire tutonanite tugikihocania ngoro ikioya na Davivi amenya ndihacia tuiria njitaga ndikitita amenya ndihacia tuiria njitaga ndikitita Tora kirathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikahe kũririma baba witũ na ndĩ wanu ndikahe kũririma baba witũ na ndĩ wanu Andro Asinflex Kiserian oyoma anyonetie kanyoni wa ng'ethe Twahetania wĩponoro baba wao natiri twarĩho nathiĩ kũrĩ we nĩ kũndeithia baba wa Furora ikaria mwarĩgwo mũtare ti maũndũ mothe akĩenda kũrĩ we atĩ na mone ti maũndũ mothe akĩenda kũrĩ we atĩ na mone o ndagĩka baba witũ Tora kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikahe kũririma baba witũ na ndĩ wanu ndikahe kũririma baba witũ na ndĩ wanu John wa Precious Gadgets kitengela Jenia tuire nawe tereri gĩka mwana gaitũ kagatendaga kũgĩa mũndũ tatuire kĩrathi kĩa wendo wa Furora gĩthiĩ turathiba kĩgeranio ndekire kũngĩ gĩthiĩ turathiba kĩgeranio ndekire kũngĩ Guda rĩona Katroi amefika wacha tutayarishe mashini zetu na nawega nigukwirite ohoro wigi Valentine usishtuke sana ohoro wa Valentine ri ubatio na ukoro muno makiri ugikorwo gikungwirwo ni akristiano inakuanga ni sikukuu ya gukoro andu magikenera ohoro wigi wendo na original ndakwirite na nigucogagira maita maingi ati hari mundu wetagwo Valentines na Valentine miakeo ya tene na kuria kwa wetagwo romance kana ya draw ni kwari na muthamaki wagiragia masoja mahikanie sawa ine getha mathie bara iniri bla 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 matikagirie gukorwo magikatia matika hote makorwo makihota concentrate na bara naki matigecirie horo wa family ciao na ri mundu uyu gwitwo Valentines ni amanyitithanagia keheri-ini githiri
atekumenyeka ndero gwatwikire ni amenyekana ati ni anyitithanagia athigari aya mageka uhiki akiohwo no hwori nĩ ng'ano ndĩrakũhe nĩ storyteller oho wa maitũ rĩ ekũrĩ thĩinĩ rĩ mũthamaki ũyũ mwana wake ũtonaga maitho rĩ mũndũ gwitũ Valentines nĩ amotire gũkorwo akĩmũcokeria site kana kuona mũirĩtu ũcio akĩambia kuona na nĩ ũgũkwana mwanake ũcio kana mũndũ gwitũ Valentines nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ anyitithanagia mohiki ma masoja makanĩtio kũhikania mũthenya wake wa gũkũngũĩrwo tondũ nĩ atuirwo saint ũkĩambia rĩu gũkuruhanio na wendo nĩ tondũ wa mohiki maya ekaga atĩa anyitithanagia na hau rĩu nĩho Valentines rĩu yokĩire tondũ mũthenya ũcio rĩu wakũngũagĩrwo na ũgũkorwo ũkĩonanio wendo andũ arĩa mendanĩte gũkorwo magĩtũmana mahũa kana kandi cia wendo cioĩkaine Valentines najua hauko unajua si ndio no rĩu thaa ici nĩ wamenya kũrĩa Valentines yaumire no ngĩkĩenda kũmenya kana nĩ ma no kĩo niĩ ndikũhenagia story imwe nĩ njĩtĩkĩtie ngũyaga nĩ cia njamba no ĩno kwaria wĩira wa ma ti ya njamba I'm telling you for real haki ni ya ukweli na ukweli tabe tuseti mashini nigetha tukorwo tukikaribisha katua. Good afternoon. Inadeka 28 alafu mimi niko na pesa ule kwa star 236 star 2 hash kire reka no kuhinya ugacokia ciuria huthu muno makiria ciige maini na Inoro FM ni ukurito varera kuihoria ri no wikaga ne Joy wa Macharia kana ka mwana wa ji ona ukihuria ka mwana ni uri wa muigua guku ni ukurio ka mwana wa no Joy wa Macharia kana Big Gordon The Voice ona yuria Joy wa Macharia ka yo point gana rimwe because you are right wa yuria Gordon uka yo point 50 nĩ tondũ rĩrĩ wa maitũ ũtirenda mũndũ ũgũkorwo agĩtigwo 0 turenda point ici ciaku ciothe cionganĩrĩre ona mũcũ akĩheana 500 ũkorwo thĩinĩ wa nduru ĩyo ona mũndũ ũtagwo wa karĩrĩ makĩheana 10,000 ũkorwo thĩinĩ wa nduru nĩkĩo point ici ciothe cirathiĩ ciongereire thĩinĩ wa star 236 star 2 hash alafu tena wacha let me tell you something nduru ĩno ndĩrĩ irambĩrĩria nĩ hĩndĩ ndamĩambĩrĩria na officially thutha wa gũkwe story cia njamba ti cia njamba ĩyo nĩ ya ma thutha wa gũkwe story ĩyo ũhoro ĩgiĩ Valentine nĩ hĩndĩ twambĩrĩria nduru ĩyo nĩgetha tũkĩambĩrĩria mũgithi ũkorwo ũyũ ante wa maitũ nĩ twambĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo draw ya changamukia pesa star 236 star 2 hash. Good afternoon niĩ ndigĩtagwo wa Macharia Time them hot and come out. Line up and lot and a wine down the south.
tune girl shock out. From the girl them a wine and broke out. What me say? Worry, we no worry, we no worry, we no worry about them. We sing for the girl them, 160 girl them. Oh, alright. Worry, we no worry, we no worry, we no worry about them. We sing for the girl them, this a for them and them. Alright, Virgo tell them nobody me nerves, nobody me nerves. When they sing to the girl them, no nobody me nerves. Me say nobody me nerves, nobody me. Anytime from now tunaingia na Katwai. Watu wa Facebook wacheni maswali mingi, mtoto yenu wako hapa. We are starting anytime from now. Nitha keda itikaritieda gika 27. Wacha asetiwe kidogo na mudogo wetu Gordon The Voice muthenyo waira ni arakwirite ati wa maitu no uhote gukorwo ugithakirwo handu ha gutinda ukibetera ri ugeterera we mwenyewe uthakirwo ni ta AI kana ndiraiguiria atia Gordon wawira waku no kuinya *770# ithe tigwa The Voice we itha mwangi au thakirwo ni macini *770# wa maitete utinda ukigira mabeti we mwenyewe ati niramenya pio ya Arsenal na Chelsea ni amaratandikiri ngewa ngai mwathe ni turatandikirwo we kana kurathiri atia itha ni ndamonire makingira kiharo na ure mubira urathirire ndiramenya Igwa umeisha wapi *770# ugakorwo we mwenyewe ni gucagurirwo racagurirwo beti ciaku quick bet single bet kana multi bet ugacagurirwo wega githe tiguo na togo wika ndibati gukorwo githaka ikondo kinyetie miaka 14 *770# akela talking to your Sandra, talking to your Sherma, or even Marcia. Too young to be my lover, boy, hey, yeah. Girl, won't you go home to your mama, go home to your papa, check me 2 years later, boy, hey. Some of them talk about you are the champion bubbler, you're the champion bubbler, but you're young to be my lover, too young to be my lover, yeah. Too young to be my lover, boy. So girl, won't you go home to your sister, go home to your brother, and go home to your auntie, go home to your uncle, I can't love you, oh, I can't love you. Can't you see, you can't love me, you're too young, can't you see. Haya mashabiki wa Katwai inataka kumuleta na Katwai okoroka guko gutheka ni kuinuka nuranyita we how are you? I'm fine. No abiria gutheka na tu serious huku ni maundu mako me very serious Katwai karibu sana guko kwa Inoro. Thank you. Guko rita kwa Inoro FM ni muci wotu ginotana na uyetagwo Morini ni producer guko kwa Inoro uyetagwo father unoruta magogona maguko mena sister Muthoni hau ni marutaga mitha cia kiroko Muthoni arutaga ciotko kamwana wa jeni githe ndumui nyoi ni bueno leo gitwina nganga wa Njoroge na twina mundu witagwo Gordon The Voice na twina ucio reta na hau etagwo Saimo riu areta uyu ni wanyita na waka gutheka guku ine Katwai tongo guikia nja ni serious uyu oga gutheka guku kumuruta na guku nja. Are you ready? Yeah. Tuanze. Haya kana twero twambe turi yake mucene fatha nduki mathondekere hau kidogo bori kai bagithii na Katwai ndana kuria kiuria na uma na kiuria Katwai be na kiuria kigie Inoro amiona atia smart ai no wanyona ria keri ni yakeri kana ni gatatu muthu wanyona ri suba muthu wanyona ri suba ere regi unyona hana atia hana muciari tiguo come on, how are you doing? Kofiti warehe mwana ni ndamurehe otoria ndakirerirwo ri ndu ni wega gukirerana orwarerirwo ni ndarerirwo reke ngwire na hena ni hari gafiringi ho gakuigwa ni uri mwana handu uraigwa thia tha ici
ndaigua ndĩ mũndũ mũkenu oho nĩ harĩ ga pressure gokanagia na ũndũ ũcio na no nginya mũndũ agĩke atĩ agĩtũrane na maũndũ macio atũrane na maũndũ macio ĩni pressure yo isawa oyo sawa ndũĩ nake erĩ ndĩ gũthoma ĩni pio rĩu nĩ aranjĩra eharĩirie mũno Oni akujira ena vas kidogo ngamwira ndona no kuina karaina ngamwira breathe in breathe out wathi noro no guthikiririo ni athikiriria mamilioni eho no ho muhiteirie no nikumwira mbere ini ruwe ungitiririe okeine no wega wake ri no na kuria irabu-ini ri amenyete kuona andu riu muthi ri ndimurire aciumu matiriho no maguthikiriria ini kaige mundu ni amakaga ikoni arona andu haria ningi kirabu-ini ni arevi ukuna me athikiririo ni andu suba athikiririo ni andu urathikiririo nginya ni mawakiri we umenya uguo na mwikire guo view na mandagitari reke amenye guo wa Nairobi tondu ri ungiakwendia guo ya Nairobi ri ungi survive tuanze maneno yes aya yajue kana nyamu yo ifit higure hau nake off finya hizo nini ndiroka haho na hanini ngabia uguo ni guka reke ndimiro ria ri ne madira igwe kamato-ini kemagiro nigetha moke mekire arigua katoi-ini atugeithagia kana katoi-ini ukwenda gutangatha ngoja gaka ni karanjirite thiri reke nyambe ndigacuke karanjirite reke nguire ingitwarwo joere no ndenda thimu mwere ingitwarwo gibindi gya gutheka gutheri ni ingithekaga ndakwira ingithekaga ngatheka riu umenye riu ni ihinda wa heo ndenda tuke mutangathi aya tangatha kidogo riu muthanyuka we thimu ino tatua riu gwikira rwimbo ruriku katwai gwikira rwimbo ruriku kana no nginya kana no utangathe guo dry no gikwiro undu ngitangatha dry kana kiumira mitambo-ini eke njikire rwaku njikire rwaka mwana wa njiri kwaja nendete pressure nendete pressure muno riu tangatha ta mundu mwikire rwimbo rwa pressure waruta rwimbo rwa pressure mitambo-ini live kende mwikirire tucoke tuthime riu kidogo yes haya katwai ni mutangathi ni uyu haya ndongo igwa kiongo kiyuire pressure haya tukithi mutangathi twende gukura thikiriria kwa Inoro tigwa waragia ari ore waragia kana tukura royo coke ndomo nuona ore waragia na saiki uguo iwe weka show ya muturi wa muiro yes riu changamuka sawa twende kazi changamuka mwikirire rwimbo riu haya amoria rata nikimurania wi muthenya mwanyita yes urathikiriria Inoro FM idi shoni kama na wajeni uraina hau na pressure ciake cia Nairobi uyu nani ni Katuai ndugithekio retheka Katuai kana ena kindu wendaga kuhuthira kidogo kana kuri utari uraria my brother na ndugakijambithie tondu acha ndaria ndinaona ndio ndio moke matwikire mahasiri nikio tura take time ndio wakuja watuweke na andu maingirite gukometeria Katuai aine Katuai tahuti hanini akapela maybe nigetha makimenya ni ukinyire ina rwimbo ruria rwa Phyllis Buthia ndwire uo muthe ni PA waku muthe no nginya njikare ngigutiunaga mwena uria ndenda I know twende kazi riu aria mari ihenya no ta mahomete na aria mari coka no ta magandetio gutiri uri na hinya wa kuihonokia nikio uteithio witu no kuri we Ngai nikio uteithio witu no kuri we niwe mwihoko witu ona riria utumanite muno ona riria ati utari na mwihoko Ngai ona hindi mwihoko Ngai igatuthia Katuai riu ndenda riri nie ni ngunyangaga ndenda wine riu na hinya
umirute thauti yo riu ore winite TikTok ina na hinya no ngoko no nge shout utu kundu angigutwarwo uyu ta ina riu na hinya pio kwenda kuma kume Ndigũkĩũra ki ndengiura wiri toka ina kahora Ndiakuri utige kuina uguo kahora. We mugamba wangu mwambia hii jana hivi pole pole na hinya ikira punch na nigetha riri getha maiki yaku igwikana nikyo ndenda no negua ni ndandirira no ina rwimbo rungi niguo kama na uria arandirira ina niko muthima thima itago punch tekira ati katoi ni ka special mutigaga thukie ndamenya nikyo murakagathiriria asa wana itutekira punch tukiwe rĩrĩa ndatũire ito wainena Ngai nĩndageragĩra maruo-inĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa ngaga thayũ no rĩrĩa niĩ ndamenyire atĩ nĩ kũrĩ Ngai kĩmwĩhokera maũndũ makwa namo makĩagĩrĩra rĩu niĩ ndĩ mwana wa Ngai twende baba rĩu niĩ ndĩ mwana wa Ngai nĩ kũrĩ hĩndĩ aratarĩa mathũire nĩ manyonagia ũrĩa ndĩtũthĩ ĩno na niĩ ngĩoka rĩtwa rĩa Jehova no rĩrĩa niĩ ndamenyire atĩ nĩ kũrĩ Ngai kĩmwĩhokera maũndũ makwa namo makĩagĩrĩra rĩu niĩ ndĩ mwana wa Ngai rĩu nĩ hĩndĩ ũroka rĩu guoya nĩ wathira na nĩ kainaga rwĩmbo rĩrĩ nona tondũ twerekeire Valentine no ndakũria ũtige na ũhoro wa hiki ona nginya mori nĩ uga rĩu wĩ sawa wambe ũtige na ũhoro wa hiki no tũinire karĩmbo karĩa nginya gwatirĩrĩ nĩendete karĩmbo kau ndari-inĩ ũĩ nĩ ngwendete ina karĩmbo kau na wine rĩu na kĩrĩa na mahajam nĩ ũndũ wa Valentine ĩno ina tarĩ nĩũrainĩra no tiwe ndũĩ no gathi kũhandĩra na gũkũ nja katinde akĩnjĩra ũrĩa gũkũinaga twende kazi ndari-inĩ ũĩ nĩ ngwendete na maringo ni anini baby ngoro-inĩ yakwa nĩ ũrĩ mũgũnda twende baba nĩkĩũremagwo nĩ gwaka ũtũre tũro au wĩyoete ngaurio rĩmwe nĩ ũngũ ngaũra thimũ kaigua mũteja tũro au wĩyoete ngaurio rĩmwe nĩ ũngũ kaũragĩra kaigua mũteja nĩma nĩũreretwo kidogo ketuga nĩcioka piga hiyo kitu kĩmũrahe mwana ũyũ witũ ena ũkũnjanĩra igwĩkana no handĩra igwĩkana etiguo tageria kũndorera hau waya icio kamwana wana tukiendaga rĩ lazima tusikie kama Kioko piga hiyo ndio tusikie pia ikikuja so kio turorere waya icio nigetha ciũke hadi zingie bado hazijaingia. Ni wapi sasa? Wacha tuone kama kuna mtu atatusaidia. Na Katoi ana rwĩmbo? Aya, so sajani ke boys report icio tuone kana kuri ndũngĩũka. Andũ acio rĩu. Niguo tũngĩinĩte. Sauti najua iko chini, wacha tukatengenezea. Turero karetwo kau. Jaribu kutoa hizo mavitu hapo alafu tena zirudishanishe na huko. Guy. Murita kwa Peter Mwene na kuona tena sana Jathimana, what you doing? Na kuona Sarati ndikagerie kuhegesa. Kama wana kale ni hegesa gadu kana guthiaga atia Ngai mwathani. Marauga oguo. Mimi ndio nachanganyaga watu. No, labda mtu apende kuchanganywa. Kathoere sweno. Toto ti kuria mauma. Ma. Mwathani toka mbere yaku. Kiroko ni kiroko. Katoi na uge amen. Katoi ni tondu arire sweno takire Nĩ magũthonde yagĩra-rĩ nĩ maũndũ marĩa me mbere nĩ manene reke ngwĩre. Nĩ ndĩramĩigua haha.
Ama ni wale watu wa Gicagi Katwai? Katwai ni wewe umekanyaga waya. Ndio jigua ate watu wa Gicagi waliona ninakuja kwa Inoro. Wachawi wamewin. Kuna hawezi. Wachawi wamewin. Hawezi tumesema washidwo sana. Aya tuitengeneze tukiwa off, si ndio? Yeah, sure. Nenda tusokererie. Dakika imwe tu muthikirire mwende tusokererie na Katwai. Reusas. Come on now watch. Wisdom Studios. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Maina Tumurus. No ready Ashuma. Na kwanza tabia zako na zangu haziendani. Tabia zako na zangu haziendani. Tapi hasira zako leo sasa zinanitisha. Hasira zako leo sasa zinanitisha. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Tony Wapada Lodgebeka Inyoyo kwa sura unapendeza naweza ringa na wewe. Unapendeza naweza ringa na wewe. Lakini kama ni ndoa urembo hilo si swala. Kama ni ndoa urembo hilo si swala. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Jackie wa Gorgeous College na unathomithia Ruto. Kabisa tena utaki tuliza mahusiano. Tena utaki tuliza mahusiano. Ukiwa na mimi kando uko na Mureithi Mapengo. Na mimi kando uko na Mureithi Mapengo. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Johnny Wagetorai Nora Maitera Mwanaga. Salimia timu kama una wajene Urembo unanidai ukikosa wa kukujali. Unanidai ukikosa wa kukujali. Wenenda kabatike kwingine wala sio kwangu. Ukabatike kwingine wala sio kwangu. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Morini wewe Mutiganiria tukipendana kuna mtu ataumia. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Kitabu Wajini Elijah Wajini Johnny Wajini na nigetwo kamwana Wajini Jitagwo Paulo Wajini
Finally. Twende sasa. Ni yako itarei. Ni murutire. Ni thank you. We fiti. Yakuna ndoigwa? Na nasikia na moja. Aki utaimba hivyo katowai. Utaimba hivyo katowai. Ati nasikia na moja utaimba hivyo. Wewe kamenya leta kuligagerio nginya irio. Riu reke kwire no gitao ni guti undu ri kuligageria maundu. Abe aligero boro ndagika 7. Yes. Twende sana sasa. Hey, thank you darling. Thank you so much. Ona go githukuru ni kwega. Sana. Santa sana. Ati ici most of them. Thank you so much. Twende sana. Wale mali nyano tamahomete. Na wale mali shokano tamagandeti. Gutiri uri na inya wa kuionokia. Nikio uteithio witu no kuri we Ngai. Nikio uteithio witu no kuri we. Newe mwĩhoko witũ ona rĩrĩa ũtumanĩte mũno ona rĩrĩa ũtarĩ na mwĩhoko Ngai ona hĩndĩ ĩyo tũmwĩhoka nganja igatũthira tũmwĩhoka ngoro ikaorera. Karibu sana Dr. Jomo Githi na kuona tena sana wa John Wanjama. Joy, do not interrupt. Well, toka hapa. Etoragio ni masini umanako. Devi Ole pesa na kuona tena sana. Tramaki Njoki na kuona tena sana. Jamlek Jari twende. Unota ndiria ya Naomi. Bethire mujuda kwa ng'aragu. Ni mathameire bũrũri wa kũraya. Mũthuri wake na ciana magĩkwĩra kuo. Naomi athĩnĩire bũrũri wa kũraya. Ewa mwĩhoko witũ ona rĩrĩa ũtumanĩte mũno ona rĩrĩa ũtarĩ na mwĩhoko Ngai ona hĩndĩ ĩyo tũmwĩhoka nganja igatũthira tũmwĩhoka ngoro ikaorera. Twende sana. Ona twagerio mwaki-inĩ no tũtĩkanagia ona rĩrĩa tũgũmĩirwo nĩ mĩtaniũko kũu nĩ Ngai witũ tũtharaga kũu nĩ Ngai witũ tũrutaga nĩwe mwĩhoko witũ ona rĩrĩa ũtumanĩte mũno ona rĩrĩa ũtarĩ na mwĩhoko Ngai ona hĩndĩ ĩyo tũmwĩhoka nganja igatũthira tũmwĩhoka ngoro ikaorera. Nĩwe mwĩhoko witũ ona rĩrĩa ũtumanĩte mũno ona rĩrĩa ũtarĩ na mwĩhoko Ngai ona hĩndĩ ĩyo tũmwĩhoka nganja igatũthira tũmwĩhoka ngoro ikaorera. Tago gatwai. Ndaigua tari tunyihie piano kidogo tuongerere gita hanene. Mnaigua unasikia hivyo? Iko chini, gita iko chini sana. Gita iko chini, tupunguze piano kidogo. Kidogo. Hapo. Etigo. Twende sasa. Dakika 3 mwana usiachaine. Cha. Kidogo hizo nazo ziraga hapa. Sile mara uliniambia kuja kesho. Aya. Kesho mwisho limekuwa mwaka baba. Sile mara pesa zangu nilikupa mbele.
kesho lugha ya maselemara wote. Selemara umekula mti gani sema. Cha kawa kane kagira kitanda ulichonifanyia Selema, nikilala kinalia kochokocho shida, kabati milango haifungi vizuri, stuli nayo iliangusha mama mkwe. Selemara umekula mti gani sema. Sha kitanda ulichonifanyia Selemara, nikilala kinalia kochokocho shida, kabati milango haifungi vizuri, stuli nayo iliangusha mama mkwe. Selemara umekula mti gani sema. Wakinyero 1 2 no masala. Obie Selemara uliniambia kuja kesho, kesho nimekuwa mwaka baba oye. Selemara umekula mti gani sema. Katraya tutikabe kumau tobe doroge ida to inarege gebugo geu ina gebugo geu Selemara. Kitanda ulichonifanyia Selemara, nikilala kinalia kochokocho shida, kabati milango haifungi vizuri, stuli nayo iliangusha mama mkwe. Selemara umekula mti gani sema. Katoi unakinya katoi kero 1 2 ana kaso kero doroge ida Selemara umekula mti gani sema. Ananiwa 1 2 3 takebla gai mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro uhige nakae muge ni mutare. Inoro FM. Inoro miaraho. Da kenda cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Wagagu wa ng'aragu nĩ wambĩtie kũhinyĩrĩria mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado, aikari makĩenda thirikari matwarĩre ũteithio wa irio na maĩ. Moigĩte wagi wa mbura nĩguo ũracangĩire ng'aragu ĩyo, makiuga marĩ na wagagu na mahiũ mao maya kwambia gũkua wona maga kũheo ũteithio wa irio. Wacuka wa Kĩaria arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe gatagatĩ-inĩ ka iria igũmagĩrwo nĩ ng'aragu rĩrĩa mbura yaga kuura, ng'aragu ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria arĩithia a mahiũ gũthamia ng'ombe ciao na angĩ gũciendia na thogora wa thĩ, na arĩa meyumia nacio matigagwo magĩtara hathara kumana na mahiũ maya gũkua. Onao aikari arĩa marĩ mataũni-inĩ ma Kajiado maugĩte onao matigagwo marĩ ahoi a irio cia nda, na ta ihinda-inĩ rĩrĩ matarĩirie ng'aragu nĩ yanjĩtie kũhũra hũdi mĩromo-inĩ yao. Marĩtwa njĩtagwo Janet Njoki. Itũra rĩrĩ ritũ rĩna ng'aragu mũno, nginya ona atumia akũrũ nĩ ahinyĩrĩrĩku biũ tondũ kwĩna arĩa matangĩhota gũthiĩ cibarũa, na ta ithuĩ nginya ona kũndũ rĩngĩ twathiaga cibarũa nakuo cibarũa nĩ cirũgamĩte nĩ ũndũ wa tondũ ona arĩa matwandĩkĩte onao marĩ ona ng'aragu o ta ithuĩ. Rĩu ona ithuĩ rĩu tũgakorwo nginya ona kũrera ciana no hinya. Maugĩte wagi wa mbura, thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre
mũtũrĩre nĩ imwe cia iria iramatindĩkĩrĩria makĩria. Ũyũ wa Kajiado ng'aragu nĩ nyingĩ tondũ gũtirĩ na mbura, wĩra wĩthĩ kĩplani, but tuko na hope nĩ ũkũinũka. Na nĩma wĩra witũ nĩ kũingĩra matũũra-inĩ, kũingĩra mĩciĩ kwa mĩciĩ, kwaria makwĩna ng'aragu. Kwaria makwĩna ng'aragu nĩ tondũ nĩ ũgũkora mũtumia ũcio mũkũrũ nyũmba agakwĩra ona ndarĩte, agakwĩra ona ndarĩ na mwĩhoko, ona nderĩgĩrĩire. Tondũ rĩu no okorwo ta mũtumia ũcio mũkũrũ ndarĩ kũndũ agũthiĩ kũruta kĩbarũa. Rĩngĩ na ciana ciake hau, nacio ciana ciake irathiĩ kũruta kĩbarũa, athiĩ rĩngĩ akaga. Maica nĩ maritũ. Morĩtie thirikari kũmarũmbũiya na njĩra ya kũmakinyĩria ũteithio wa irio matũũra-inĩ wa mũiria mbura yurĩte kũgĩa na kĩmera. Tũkorwo thirikari kũrĩ ũrĩa ĩngĩhota. Irio iria cia andũ arĩa akũrũ maugaga nĩ ikoragwo kuo maheane. Na moke ona makorwo okorwo nĩ magũkia point andũ arĩa magũthiĩ household matige kũheanĩra place ĩmwe. Nĩ ikuo tondũ maheanire na wendo. Mathiĩ house to house tondũ kũu nĩkuo andũ arĩa mena thĩna marĩ. Na andũ acio no mateithĩke. Ũgakora angĩkinya nĩ arwaru maranyua ndawa, agakwĩra ndingĩhota kũnyua ndawa ici nĩ tondũ ndirĩ na irio. Ũgwĩka atĩa mũndũ ũcio no korwo thire gũteithia mũndũ ũcio. Githĩ ndũkũmũkirĩra ũkamwĩra agĩeterere Ngai. Na andũ eterere Ngai na thirikari ĩkuo rĩ ndĩtũmane irio moke mahũnie andũ aya nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩthiĩ na mbere hanini. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Tũingĩre Murang'a kũrĩa atongoria nĩ matarĩirie bata wa kũgacĩrithia mathukuru ma ndĩ nĩguo kũhe mweke arutwo arĩa matahotaga gũthiĩ mathukuru ma kũraihu. Mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro no aheanĩte ũhoro ũcio akĩhingũra nyũmba ya mĩcemanio ya arutwo thukuru-inĩ wa secondary wa Torotoro. Mwako wa nyũmba ĩyo ũrarũgamĩrĩirwo kĩmbeca nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratũmenyithia. Kwa makĩria ma mĩaka 10 rĩu waki wa horo ya kũrĩrwo na ya mĩcemanio thukuru-inĩ wa secondary wa Koinoko wa Turuturu mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a ũkoretwo kwamĩte. Ĩndĩ rĩu ĩrĩkĩtie gwakwo ĩkarĩka na kũhingũrwo nĩ mũmbunge wa Kĩgumo Kamau wa Munyoro kũgerera kĩgĩna kĩa NGCDF mwena ũyũ. Na horo nĩ twamĩkorire gũkũ thĩ tũrauga tũmĩrĩkie. Gĩciria nĩ twakĩte horo ĩngĩ mwena wa Kĩgumo Bendero na kuongithia nĩ horo tũrakire nene mũno. Ciana ici irarĩagĩra kũrĩa nja na kwĩmbura na kwĩriũa igacaba mũno. Aciari nao moka mĩcemanio nĩ matirĩ handũ mangĩikara. So ĩno nĩ ya gũteithia gũkũ mũno na ngwĩciria nĩ mwona wĩra ũrĩa tũrutĩte. No tũrakĩandĩkithia basarĩ. Nĩ kũrĩ na rũkũngũ na ciana citũ ciaheo irio irathiaga gĩthaka-inĩ na gũkũ kũrĩ na rũkũngũ na ta ũrĩa ũyũ na ũgima wa mwĩrĩ mwana no agĩe mathĩna nĩ ũndũ wa rũkũngũ akĩrĩa irio cikĩũmbũkagĩrwo nĩ rũkũngũ. Mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ wa Turuturu Thairũ wa Mwangi agĩtarĩria bata wa atongoria kũgacĩrithia thukuru cia Koinoko. School ikoretwo inyitĩrĩire mwena mũingĩ mũnene mũno mwena-inĩ wa gĩthomo tondũ hatirĩ bata wa gũtwara mwana thukuru ũtakũhota kũrĩkania nayo. Tio ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo kipao mbere nĩ thirikari na atongoria twĩ nao nĩgetha mũndũ wothe atigĩrĩre nĩ agĩa the basic education. Mwena-inĩ wake Cibũ Lucy Mũrĩngĩ akiuga nĩ maratacũkia makinya kũrĩ aciari arĩa maraga kũingĩria arutwo grade-inĩ ya 10. Arĩa mataratwara ciana nĩ wega kũmera no nginya marũmĩrĩre watho na no nginya ciana ciothe ithome tondũ president augĩte mena uniform kana matarĩ no nginya mathome na nĩ tũramoya na tũkamatwara mathukuru-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Turuturu Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Tũkiuma Turuturu tũtirihire gũkũ Nairobi kũrĩa anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ matarĩirie bata wa kũhĩmbĩria gĩthomo kĩa ũthuthuria na ũthundũri mũtaratara-inĩ wa gĩthomo gĩa CBE marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na anyiti itemi komishoni-inĩ ya ũthuthuria tekinoronjia na ũthundũri hamwe na arũgamĩrĩri a yunivasĩtĩ ngũrani. Wainaina wa Kamũkwa nake agĩtũmenyithia ici. Thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atongoria a thirikari na anyiti itemi komishoni-inĩ ya ũthuthuria tekinoronjĩ na ũthundũri ya NACOST nĩ hũrĩte na arĩa kũrũmia watho wa kũramata ũhũthĩri wa tekinoronjĩ na ũthuthuria rĩrutĩtwo nĩgetha gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria muoroto wa kũhũthĩra ũũgĩ ũyũ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Profesa Shaukat Abdul Razak ni mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria na ũthundũri bũrũri-inĩ. Tunajaribu kufanya kazi pamoja ili masala ya sayansi ya teknolojia na innovation ama ubunifu inaweza kuchukuliwa right at the primary school level all the way to middle level and to the university. Haikubaliki kwamba Kenya leo ikiwa miaka 60 na tulikuwa kiwango kimoja na nchi kwa mfano kama Singapore. Leo hao watu wamebobea katika masala ya economy, katika masala ya makazi, bunifu. Lazima tujibidiishe. Komishoni ĩno nĩ yendekithĩtie kũigwo gwa kĩgĩna makĩria
ya gukinyanĩria uruti wa wĩra wa honge cia ũthuthuria gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ makĩria ma mathukuru 100 ma gĩthomo kĩa igũrũ manyitĩte mbaru mendekithia ma watho ũyũ itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia gĩthomo kĩa ũthuthuria na ũthundũri gũkũ bũrũri-inĩ. David Ngige ni mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa NACOST. Tunahitaji pia institutions zetu wajaribu kuchangia kutoka kwao kwa bajeti zao, waenda kusponsor baadhi ya wanasayansi, wafanyikazi wao. Kwa hivyo institutions zenyewe, hii ni njia muhimu sana kuonyesha wao kazi yao zaidi, kwa sababu wanatilia mkazo, wanaweza kusupport some of them. Aduni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thaa kenda iraitukia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Ngorono ya wonjoria ukirehero ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metheni itu ya ngorono ya wonjoria. Mwandiki mukuru ministry-inĩ ya maundu ma nja wa bũrũri Ndagĩtarĩ Roselyn Njogu nĩorĩtie Akenya arĩa maretha wĩra nja wa bũrũri kũhũthĩra agent irĩa mandĩkithĩtio rungu rwa thirikari. Augĩte kũhĩtũkĩra njĩra ĩno nĩyo ĩgũteithia kũng'ethanĩra na andũ arĩa matora andũ nja wa bũrũri na magathiĩ kũherithio. Ndagĩtarĩ Njogu augĩte thirikari hamwe na honge cia andũ kĩũmbe nĩgũtigĩrĩra nĩ mareheria agent irĩa matandĩkithĩtio ita njĩra ya kũrũnga mũtaratara wa thirikari wa kazi majuu. Mwandĩki mũkaru ũyũ arĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrugũria mathomo ma rũthiomi rwa Kĩnjerũmani thĩinĩ wa Meru University of Science and Technology ũrĩa nĩguo wa kerĩ kũheana mathomo macio thutha wa Tom Mboya University. Mathomo macio matanyĩtwo kũhũra njeki andũ arĩa marenda kũruta wĩra thĩinĩ wa mabũrũri marĩa maragia Kĩnjerũmani. Ngorono ya wonjoria. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga Mĩrĩ Maingĩ nĩokĩrĩire atongoria arĩa makoretwo makĩrĩrĩria horo wĩgiĩ ũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea ona matakinyĩte mwena ũcio. Maingĩ augĩte amwe ya atongoria acio matitaũkĩirwo nĩ mathĩna marĩa arĩmi a mũcere mwena wa Mwea marahĩtũkĩra. Augĩte atongoria acio matiramenya horo wĩgiĩ ũrĩmi na wendia mũcere na mabatiĩ gũtiga ũkungia ũteti thĩinĩ wa ũrĩmi na wendia wa mũcere. Rĩu aya marauga kuna mũcere matiramenya nĩ ũrĩkũ na matiroria matiũĩ na matiroria meciragia atĩ o mathiĩ TV-inĩ kuga mũcere wa Mwea wĩiyũrĩte thito nĩ matuĩka popular na nĩ mekũthurwo. Tiganai na ũboro wa mũcere wa Mwea. Ndeto cia Mwea nĩ njũĩ na mũkanjũragia ũboro wa ndeto wa Mwea cia Mwea nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa mũndũ augire mũcere witũ wa Bisori wĩiyũrĩte thito okorwo tũkwendagia na bei ya 200 umenya customer ekuga mũiyũrĩtie mũcere thito ũnyenderie na 150. Koguo nĩ bei ya mũcere witũ makoragwo makĩthũkia matekũmenya. Ndiũĩ kana nĩ moi kana matiũĩ no ndamwĩra inyuĩ tiganai na Mwea na mũtigane na mũcere wa Mwea na Mwea una MP. Na macio moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Thukuru wa kothi cia moko wa gĩbũrũri wa Nyeri National Polytechnic nĩ ũragwĩtĩra kĩgomano gĩa gatatũ kĩa International Research Science and Innovation Conference and Skills Expo kĩrĩa gĩkahanĩka tarĩki 4 nginya tarĩki 6 mweri ũyũ kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũcio. Marĩa merĩgĩrĩirwo thĩinĩ wa thikũ ici 3 nĩ hamwe na kĩgomano kĩa mbeũ njĩthĩ makĩria ma 1000, monanio na ũthundũri ũrĩa arutwo mathundũrĩte hamwe na ũthundũri kuma kũrĩ ene iganda. Oho mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na ũgĩ wa kothi cia moko ni makegwatĩra mweke wa kuona mawĩra nja wa bũrũri, mawĩra ta carpentry, masonry, plumbing, welding, nursing, caregiver na mangĩ maingĩ. Gatũrũ ka ũhoro ũyũ nĩ macindano 32 ma ũtaaramu wa kothi cia moko. Wĩkinyie wĩyonere na ũhĩge. Bas, tuanze sasa tuende tukiendanga. Masini hizo nikidaiwa hivi. Chani ziangalie.
Eni. Wendo wa makweli nĩ mwega ona wĩ cama. Mũmero tarĩtwo nĩ kĩgunyũ mane mũruru. Toyũ wanyu baba na maitũ nĩ ũngenagia. Ndamenya rĩrĩa mwambanĩrĩirie na mũrĩ wamwe. Ndagera niĩ ũyũ wakwa nĩ mĩaka 10. Na marĩa nyonete niĩ ndĩ yaku ĩgũkua ngoro. Ndagera niĩ ũyũ wakwa nĩ mĩaka 10. Na marĩa nyonete niĩ ndĩ yaku ĩgũkua ngoro. Huyu ashakuwa star sasa. Sha. Ikĩũrio marĩa niĩ nyonete inyuĩ mũkĩrũa. Ona ndingiuga ciara kerĩ no yenanirie. Ũyũ wakwa haro no mweri no tayo mũcara. Na inegene ndangĩthũithia tarĩtie ng'ara. Na ndoria Kamau na Mwangi ona Njoroge. Rika rĩakwa kwao noguo katũrĩa roge. Na ndoria Kamau na Mwangi ona Njoroge. Rika rĩakwa kwao noguo katũrĩa roge. Kavio andũ a wĩina. Wendo wa makweli nĩ mwega ona wĩ cama. Ndamenya ũrĩa niĩ mũhete nĩ na wendani. Ũgatũtwara kanitha-inĩ tũkamenya Ngai. Na mũgatuonia arata anyu tũmatĩage. Aya maitũ mami. Matirĩ rũkove kwĩyanda nja na kũrume. No rĩu aya matukũ aya maitũ mami. Matirĩ rũkove kwĩyanda nja na kũrume. Shomora. Yepa. Tukiahitanirie na baba wathiaga kwanyu. Ũkanakeaga cia thuri mũkarĩrĩria. Magoka makĩenjera kĩhoto mũgacoka no. Aya matukũ maya yoya kwao. Mathiaga magakobora nyũmba taũni. Nakoya bestimani waku agũthirĩkagie. Mathiaga magakobora nyũmba taũni. Nakoya nana na Kioko agũthirĩkagie. Ngai, aka gathokanĩte nginya nĩ karahũthĩra remote example rĩu. Sha. Wendo wa makweli nĩ mwega ona wĩ cama. Mũmero tarĩtwo nĩ kĩgunyũ mane mũruru. Toyũ wanyu baba na maitũ nĩ ũngenagia. Ndamenya rĩrĩa mwambanĩrĩirie na mũrĩ wamwe. Kagera niĩ ũyũ wakwa nĩ mĩaka 10. Na marĩa nyonete niĩ ndĩ yaku ĩgũkua ngoro. Ndamera niĩ ũyũ wakwa nĩ mĩaka 10. Na marĩa nyonete niĩ ndĩ yaku ĩgũkua ngoro. Sha. Katoi. Mũndũ no ũkarĩ ona wega. Na ũru wake no ũkarĩ ona ũru. Gũtirĩ wa thĩ ũkarĩrwo igũrũ wĩ. Ndũkae kuona ta wakĩerithia mũno ĩndia. Wendo wa ndunya ngwendete wanengere ũngĩ. Onawe ũgatunywo wendete ũtigwo kĩrĩra mũno. Moto wa kuotea mbali Katwae. Queen Melody na kuona sana Tess Newton wanasema moto. Sha. Sha. Orare ya baba no irima. Ngirĩkaga na ngeyũria ciũria nyingĩ. Maendia nĩ kĩwameneire mũnyendie wakwa. Kana nĩ wendo akĩrire ndigiri. Ũkĩgĩa cama gũkĩrore ndakunagia ndari ũguo ndĩreyũria. Onawe no ũkeyũria.
toro kaigua riri na meigua endali Yepa Itha thina waku no itherũ rĩingĩ taina wega biũ ngeragia mũno gũtindania na ratakoa nĩguo twarangie nyonekana we wariganĩra makaeciugo ngona toni ndĩna thĩna tũtaikaranga akiri ciakwa ikaica ndari ũguo ndĩreterera arata na ũgeta ngeragia toro kaigua rĩrĩ na meigua ndari watheka rĩngĩ no gũgũikia nja thitima ngeragia mũno gũtindania na kioko nĩguo twarangie nyonekana we wariganĩra akaeciugo ngona toni ndĩna thĩna na tainũka akiri ciakwa ikaica ndari ũguo ndĩreterera arata na ũgetha na no gũkorwo kamacaria thĩno yothe ũmage ati huyu wa mashari yako na mtu ni mubuku, wachana na mtoto wewe. John Wairia na kuona sana Jadhimana kuona ati kana smile kama Yesu. Kana smile kama Yesu. Sha mashari ndiye gakoina cia wenda no ngoro ritarĩ nĩ enjeto mbere moigaga rumene rumani nĩ maheni nĩ matũrĩithirie baku nĩ maheni nĩ matũrĩithirie baku ita wega na ũnũmie tu reke moigage nĩ ndagũthiũrũrire reke moigage nĩ ndagũthiũrũrire. That is a surprise. Wewe ũrainoka ina nginya ciakwa. Tatuire ndĩthikĩire nĩ kũiyũrangio kũanio na gũthakagĩrwo meciria goko kĩnyonia nĩ kũrĩ ũndũ ngĩitoĩ ũkĩhũra nawe ndongoro ĩkĩinamia ũkĩhũra nawe ndongoro ĩkĩinamia ita wega na ũnũmie tu reke moigage nĩ ndagũthiũrũrire reke moigage nĩ ndagũthiũrũrire. Aka nĩga Valentine's noma sana. Wokire rĩrĩa ngoro ya gũbataire ũkĩhũra nawe ndongoro kĩinamia na tũkĩgĩa twana tũkĩerwo tawe reke tuonage matunda tũgakena reke tuonage matunda tũgakena ita wega na ũnũmie tu reke moigage nĩ ndagũthiũrũrire reke moigage nĩ ndagũthiũrũrire. Ni ngoma unaimba vizuri kushinda mwenyewe wewe. Wewe. Kana smile kama Yesu. Nani mana gwa wendo ndwenda golimu ate udakaragia ngatharia namba ngakwarĩria ũru na ngakumbũroku no nĩ ũrimũ tondũ yesĩvire ngoro no nĩ ũrimũ tondũ yesĩvire ngoro ita wega na ũnũmie tu reke moigage nĩ ndagũthiũrũrire reke moigage nĩ ndagũthiũrũrire. Justus Kaungo nasema hiyo iko noma tena sana. Kaya ya Maroria osio no katwai. Nani mawendo na wondo enda golimu ate udakaragia ngatharia namba ngakwarĩria ũru na ngakumbũroku no nĩ ũrimũ tondũ yesĩvire ngoro
no nĩ ũrimũ tondũ yecĩthire ngoro nyita wega na ũnũmie tu reke moigage nĩ ndagũthiũrũrire reke moigage nĩ ndagũthiũrũrire Unaona wa mazalia kweli ngai chakacha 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 shwa itawega na ũnũmie tu reke moigage nĩ ndagũthiũrũrire reke moigage nĩ ndagũthiũrũrire reke ngũnyite na ngũrũmie tu reke moigage niĩ tĩ ndĩ mama ngũrũ reke moigage atĩ niĩ ndĩ mama ngũrũ nyita wega na ndũkandekie reke moigage niĩ katwa-inĩ ndaigirwo reke moigage atĩ njoĩ nĩ anjigire atĩ nyita wega katwai kana gakwa reke ngũige bata maica mathakare reke ngũige kaba maica mathakare ũngĩnjiga maitũ angĩigua wega ina kinya kĩhingithia maitho we tiga kũina rwĩmbo rũu na nĩ ũguo kĩhingithia maitho hau twende Katwai kinyo nafuga macho wewe katwai ngoro-inĩ yakwa gĩtĩ gĩakuwe cirũ na koro nĩ ndaĩtia ndariũnyĩre tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru waku kairĩtu kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩaro mwana ona ndĩ mũgiĩ kĩũrĩ wakwa we cirũ tondũ nĩ ũnyendete na niĩ ngakwenda waĩtĩria ndakwĩra ũkoiga sori nĩguo wendo witũ tũre na mũthingi kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩaro cirũ no ririkana ndĩrakũnengeria mbeca cia changamkia Chrissy aya we 1 2 3 gamata. This is a breaking news. No nginya tumithome. Utibatie guthukia nginya kindu gitagwo utibatie nginya gukorwo tugiga kindu gitagwo guthaka instruments. Now breaking news. Yes. A message. Yes. From one of our legend. One. Yes. Kamande wa Kioi. Kaboi kauge sawa. Wow. Kajethe ndikanore. Wow. Ndũgĩtwara mwana ũyũ Kamande. Nĩ ngũmũtwara gwĩ Kamande. Ndũkĩarĩrie baba itũ hau mwĩre. Ũkwĩra baba itũ atĩa? Oi niĩ nĩ ndakena mũima. Nani na rĩu no kamwana agire kũndwara nganorwo. By the way. No nginya ndĩmũtware akanorwo. Ingĩaga kũmũtwara. Mũtwara akanorwo tondũ rĩu rĩ. Kũndũ kũu nĩ kũrĩ maũndũ mega. Yes. Kũndũ kũu no ume na kĩrathimo. Kũndũ kũu no ume na rwĩmbo. Kũndũ kũu no ume na mistari. Tagwo man Kamande wake na tũkũi tukĩmuonaga by the way. Yes. Ndĩraigua wega kidogo tukiumĩra ũguo rĩ. Yes. Yes tukũmũhũrĩra thimũ. Nĩgetha tũmenye maũndũ maikarĩte atĩa tigwo. Tukimwonagia kamwana gaka Kamande wa Kioi no nyandikira message na ni ria muno Kamande nyandikira message ati cia zo ndimwendete muno Kamande ndio thikagiriria we
no kwandika message He's a great man tamone ni wegie gitaa nake amekunyaga uguo ngaigua wekelea sasa bila woga nigetha tuthikerere kwe mzai twende changamkia Christina kupatia wa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash twende sana wambele ngwendeire kĩo gĩakuwe cirũ mĩtugo yaku mĩega ona gĩtĩo hĩndĩ nĩ nginyu rĩu tũikaranie wonage wĩ gwakwa nyũmba niĩ ngakena kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndoimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ũngĩ nĩ ndoimĩra kĩaro Producer wa Mugithi aroria ni nani huyo ana sound kama malaika. Producer wa Mugithi wa Inoro TV. Wawe moru. Ni wawe tik. Ndo ciakwa nĩ ciaku ciothe cirũĩ kama toki menyaga nĩ citũ nawe wahĩtĩria ndakwĩra kũiga sori nĩguo wendo witũ tũre na mũthingi kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩaro cirũ. Thank you so much, Madam Alice. We love you. Producer wa nguvu tena wa Mugithi ya Inoro TV. We love you, mami. We love you. Kim Kibeta, how are you doing? Mawake Jaden, good afternoon, smart girl. Yekiri wakwa we tondu nĩ ũnyendete na niĩ ngakwenda wahĩtĩria ndakwĩra kũiga sori nĩguo wendo witũ tũre na mũthingi kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩaro twende sana ore wa star 236 star 2 hash shokia ciuria hotho cigemeire na Inoro FM no rio no cio wikaga tabarra ya kera ukaheo A kana B wana wanyita correctly ndirakunegeria point igana rimwe wana wanyita wrongly ndirakunegeria point 50 because point icio ciothe nicio cirathi cionganireirio nginya kuria kwa draw rocio muco akiheana mbeca okoro wi thiini wa draw ihinya star 236 star 2 hash. Good evening. Katwa inyo nanga wanjiru ngaiuga maitho inya kanua kwaga mata ni undu wakuwe wona ni ndiritete o ni undu wa mundu uromenya uria ndimwendaga no areke ndimuoe uromenya uria ndimwendaga no areke ndimuoe ndiendaga kũmũria nama ndigathiĩ ombe ndĩmonaga mena mbũrũ ngoro ĩgatuma aromenya ũrĩa ndĩmwendaga no areke ndĩmuoe rĩmwe nyonagia tũbica mena mũcendo kajuria kana eno mwe amutue ombe ngamwĩra na matirĩ othe nĩ tici aromenya ũrĩa ndĩmwendaga no areke ndĩmuoe korwo amenya ũrĩa ndĩmwendaga no areke ndĩmuoe. Ngai umeharibika kijana ainaga gũkĩra mwarimũ. ndiendaga kũmũria nama ndigathiĩ ombe ndĩmonaga mena mbũrũ ngoro ĩgatuma aromenya ũrĩa ndĩmwendaga no areke ndĩmuoe. Kabaya twainyonaga wanjiru ngoro ĩgatuma kwaga mata ni undu wakuwe aromenya uria ndimwendaga no areke ndimuoe.
Shwa. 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 Toa inyo nanga wanjiru kai wa maitho inya kanwa kwa gamata ni undu waku ona ni ndiritete o ni undu wa mundu aromenya uria ndi mwendaga no areke ndi muoe aromenya uria ndi mwendaga no areke ndi muoe Rebaru ni ukorocokera ringi wona twamba kuthikiriria sports tugathomera ni kairi tugaka ni ndu gwika Wanjiru ukugweta mugure Katoa inyonaga mugure ngai yoronenga na urakona the Katoa urakona the aria Katoa geria mugure kode mo ndokeria uge Katoa inyonaga mugure ngai yoga maitho inya kanwa kwa gamata ni undu waku wona ni ndiritete o ni undu wa mundu uromenya uria nigwendaga no ureke niguoe uromenya uria nigwendaga mugure no nguoe ke ngoigire mugure wega mugure rugama wine rwa rwendo ke mundu wa kamera ndiramwona twende sasa ucio niwe mugure ora mugure ora idro Katoa ndigaguthukia ndi mukuru Katoa inyonaga mugure kaiuga maitho inya kanwa kwa gamata ni undu waku wona ni ndiritete o ni undu wa mundu uromenya uria nigwendaga no ureke ni nguoe uromenya uria nigwendaga mugure no nguoe Nona ni mali safi kido One, two, three, kamata tugucokeria nigetha winire mugure nona mwalimu uria arakorora uru niki mwalimu mutigathukirie mwana mutigathukirie mwana niki muwe riri ona mugure kidogo aja Katoa kioko no mugure asa kioko ni amenyerete maundu mako na yovi ketoga sanure kidogo ingio ni muhonoku sanure mitambo o ni muhonoku ni ndigithukie mundu ai mugure awezi I don't think so ni gucia ni mwehire haha yeah I don't think so I wouldn't have mugure kutoka leo ametoka soko kana the Katoa ni no unatatera limu wewe kununua matunda najua sio sasa ni nini mzazi anasema wewe si unajua mugure ametoka soko sina mali kidogo sasa itakuwa shida kidogo Yo ithagira white yako ithagira white uwa muguthe turiraga mugure wa Katoa bamba moto sana nigetha mugure nake ndakone ta bahati kari ndionete ga postete mundu status asa niki muciari araingirira niki uyu nini muzaya na haribu kusafisha rada nini muzaya na haribu maneno haribu sana mugure ebe tuthikiririe mohoro ma sports Onamburo kairete inoro noyo era sinamo inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana inoro mũciĩ wa tũginotana nĩ tuva wa mathako Alright, abamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super League mugure wa Karuiro. Kirabu gya thigari kuma shuka Police FC riu marahoya guteithiririo ni endu a wendi mwega na indo itiganite ta cia mathako ori hamwe na nguo cia uthaki. Coach wa kirabu giki Peter Kimathi aranirie na mwandiki witu Monica Nyaga.
Peter Kimathi uria ni coach wa kirabu gia Chuka Police ni atariritie thina mwanya mwanya iria kirabu giki kiri nacio ta wagi wa mbia cia kumba gwikuria wagi wa uniform na nkegia mbuti cia gutumira kuria herecete challenges iribo baina ni menge muno ya mbere ni boot ya kairi ni uniform ya kathatu ni tukwenda something antuma matirenu about leffing na coaching meno to coach muvira by the experience that ya winge na miaka mingi but muntu akagwata details cia ndani kidogo no komea no ombe inyago kuria the small talent coming talents ukathina mbere namo kana refing tenu kathagira lu ni tukuref ni talent tu arrangements and ogutu leo ni cho sare jiro kwa the team sisi na sio tekenge na tena leo na tu financial kudie bantu ni problem taru Chuka Police ni mabatera kudie embe Nairobi no komea na challenge ya gintu kimanki diatia na timu ni okete okumaita matatu no meru mokaga this Sunday okethike next Sunday patuan ni tokete tokeuchagana tu inthoni taru me marenda tolomba mbathi ya county twekira maguta na gukinya tanau mbere ya antu mau ni thina still organizing wakabindani kau mo athaki haugite bata ya training ya mareferees kenda maombe gukorwa makithakithia wega kutafutiwa. Unajua sasa hiyo ni mambo na FKF sasa inafaa kuorganize more training za mareferees ndio watu wa join. Wakisha join wanajua pia wanasaidia football ku grow, alafu wakisha join na wakisha train wasiwekwe tu kuiviwa, waekwe kwa hizo ligi za sub county ni waref tu. So ni hiyo integrity tu wapewe tu hizo training. Maybe we just hope that watachange. Nkiripotera medani ya mithako Chukegamba Ng'ombe Mbita Monica Nyaga. Nduko igeretu thutha wa ngucanio yao na kirabu kia Azam FC kuma bururi-ini wa Tanzania, kirabu kia Nairobi United kiri kiharo mwena wa Nyayo kahinda-ini gaka magitirikana na APS Bomet ngucanio yao ya 17 ligi nene bururi-ini Kenya Premier League. Nai Boys mare thiini wa ligi thatu gwa kahinda gaka ari hamwe na ligi ya CAF Confederation, Kenya Premier League oro ndumwe na FKF Cup iria irahurithio cabi weekend ino na kuria matagakorwo magithaka ngucanio yao ya mbere kumana na itumi cia ligi ya CAF. Thiini wa ligi ya Kenya Premier League vijana wa Nairobi nio aikumi na pointi 25 guku nacio nyanake cia kaunti ya Bomet mari ya keri kuma muthia na pointi 15 thutha wa hibitano 18 thiini wa ligi. Na squad ya athaki 23 timu-ini ya Rising Starlet nerekete kurekererio o riria iretu ya manyitithitie thinga mehaririria mao mbere ya ngucanio yao na Tanzania gatano gaka kiharu-ini kia Ulinzi Complex guku Nairobi. Athaki aya na aria makoretwo mehurite kambi kwa hinda ria ciumia ithatu riu mambiririe mari athaki 60 riu magitigara athaki 23 tu. Coach Jacqueline Juma ni ekuhuthira mirirumu-ini eri gucemania na Tanzania ari gwetha mweke wa betika cia World Cup ya iretu the wa miaka 20. Na pia ukiangalia hata players wenyewe venye tuna train grao, mtu anaonyesha kwamba kuna kitu tunataka hapo mbele, na ukiona mtu akiona mwenzake ako chini anamuencourage, anamwambia unaweza, hii ni yetu, lazima tuwin. Tuliona Sekafa venye wanacheza, tujui kama ni hao players. Kwangu kwa ma defenders najua tutawachezea venye tumezoea. Mimi na Mideva najua tutapush hapo mbele, haitakuwa rahisi kwao. Timu ya Tanzania egitira athaki kihiri gukorwo mari thiini wa timu yao ya bururi ya seniors. Ja wa bururi kirabu kia Liverpool neo Aisha ikuhe kwiyongerera listini ya irabu irira batario ni motungata ma muthaki wa gatagati akuma Ngeretha na kirabu gia Crystal Palace Adam Wharton. Wharton kimraine kiu kia riwa kana sama agakorwo akiendio pound milioni 80 akiguciriria irabu cia Manchester United na Real Madrid. Oho Manchester United ya ukanagucia Jean Philippe Mateta wakorwo miaka 28 o ihinda riu thutha wa thama yake kirabu-ini kia AC Milan akuma Palace gukorwo ikiriga ihiga na muthia irabu cia AC Milan, Chelsea na Newcastle ciothe niramereria mata mutharikiri kuma Serbia Dusan Vlahovic uria uhundukite Juventus kimera-ini kia riwa ihiu arekererio na njira ya gobo. Abamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutari Jeta the Super League mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Noro FM. Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM
mohoro-inĩ maitũ ithaa kĩhanda. Na wanacianda wega thaa 10:18 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ agũka na gatagati wa marĩa arakuharĩria nĩ atĩ igoti gwathana account cia vegi cia gavana wa Kiambu Emmanuel Wamatangi thiĩ na mbere kũhingwo. Ng'aragu kwanjia kwagagia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado na andũ 35 kũragĩrwo tharĩkĩra-inĩ bũrũri-inĩ wa Nigeria. Wanacianda wega thaa 10 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ũka mohoro macio akũrehere na mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũkũharĩria. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Yanda sana Katwai. Ndagĩka wĩna ndagĩka 10 tiga ũratheka. Back to back. Ndaline wene ngwendete na maringo ni anini baby. Ngoro-inĩ yakwa nĩ ũrĩ mũgũnda nikiure magone gwaka ũtũre itũro hau ĩyoete ngahurio rĩmwe nĩ ngahũragĩra ũkaigua mũtenja. Ũtũro hau ĩyoete ngahurio rĩmwe nĩ ngahũra thimũ ũigue mũtenja. Mwana isi Katwai. Tũngĩthiĩ nawe ndaci baby yaku ĩinaga wĩikaire thĩ. Tũngĩthiĩ ndaci nawe baby yaku ĩinaga wĩikaire thĩ. Nani oigainio oinei mama. Nani oigainio nei mama. Ũro hau ĩyoete ngahurio rĩmwe nĩ ngũkahũragĩra ũkaigua mũtenja. Ũro hau ĩyoete ngahurio rĩmwe nĩ ngũkahũra thimũ ũigue mũtenja. Kwa nini unashai Katwai na wewe? Naumwa na macho. Mwana ni Edio Dithemba. Kaewe ũtaroraga ratio ya population ya Kenya. One ũrĩa atumia marĩngĩ na no ũkĩwendire njongi. Ũro hau ĩyoete ngahurio rĩmwe nĩ ngũkahũra thimũ ũkaigua mũtenja. Ũro hau ĩyoete ngahurio rĩmwe nĩ ngũkahũragĩra ũkaigua mũtenja. Mwarimũ ũmũthĩ njiguire wega biũ. Nĩ ndwari njũru agĩrĩ ndawa gũkũ thĩ ĩrĩaga mũndũ akaenja tawa macaria. Ndagĩtarĩ wayo no wendo kũria ta komwo thibitarĩ ngaria tarĩ ũrigiti thĩno ngaria tarĩ ũrigiti thĩno mami. Shamara. Ndĩraria ũhoro wa wendo ũyũ ũrĩkũ ũyũ ũnyitithanagia andũ erĩ. Mũndũ agatiga ithe na nyina agatiga ũtonga wa andũ ao akoima nyũmba cia maiga ateng'eretie kiugo wendo. Ateng'eretie kiugo wendo mami. Na Katwai ni kabaya kidogo. Usikaone hapo kamenyamaza ni kadogo, lakini ni kabaya. Ati huu ni upcoming kweli? No. Ona gũtuĩka nĩ kwerirwo
niguo mutarani atina moge kona waku omumunyaga ciora unda na wone meshako ugitangera giaro uo ugitaga migwita njege ugitaga migwita njege mami sha mando ni jwali juu nagenda wa gukuthi iriaga mundu akaija agitari wayo no wendo kurieta komo thibitari tari urigiti thino mami ni nguteteire biũ we waremwo endi kũigeire kĩrĩa waremwo we ai mũndũ wa wana wetigira mũcaya arĩa ai wa subu sha mugone ni ndĩra kũgũtha gũthĩra mũrango ikuyo igire thie itago ni athonieri neni ndokanaga thani unga ire mutu tondu ndukithitie njuma igĩrĩ nitarĩte kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciainga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara nĩ ũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciainga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara nĩ ũkagĩa mũtwe kando nĩ kũinera ineno aguoke itherũ rĩngĩ TikTok kotagĩkorwo wĩ serious na maica we Guy wewe ni mubaya rĩrĩa wanderaga maitũ thĩna magũtiarĩ rĩrĩa wanderaga ndirĩ ndoimia mĩau maitũ ndiretĩkia katwai atĩ nĩni ngũtukithia tumegathira ngĩthũaga nda nĩ kũũta kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciainga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara nĩ ũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciainga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara nĩ ũkagĩa mũtwe taite TikTok ũtigũcoka gũgũthekia atĩ rĩu nĩ gatuĩkaga star ĩno na mũigua msikiza na hizi that boy is bad rĩrĩa ndarira njikaraga ngaririkana maitũ gĩcagi no ngũkũ ciake arahe mwere ndacoka ndaũra mbica ikũmbĩ nĩ rĩiyũru atwainga gũta maita merĩ ngacaya mũno kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciainga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara nĩ ũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciainga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara nĩ ũkagĩa mũtwe ainaga nginya gũkĩra mwarimũ ainaga kũũyũ atĩ nĩ mũrutwo anako aigũthimĩra andũ nĩgetha iguĩrwo tha nyũmba rĩrĩa wanderaga maitũ ndiarĩaga rĩu njikaraga na tete mũico wa mweri ndirĩ na mbeca na randirodi manĩbe ũyũ na kuburi mbeca ciaga niĩ ndarenja ta nyoni kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciainga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara nĩ ũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciainga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara nĩ ũkagĩa mũtwe leta kuleta weka fire emoji watu wa Facebook Reto jenga na kuona tena sana Mary Melissa JJ Miam, how are you doing mami? Ai dakika ta ithatũ
Kuga nonda miwa ndingĩteithĩka no njikarire thĩ ndĩthikĩre ngirie maithori no ndirono ũrĩa kũkirĩrĩria ruo rũrũ no ndoya mũkwa ndimirie koiga ti wega na ndoya mũkwa ndimirie koiga ti wega Bilisira nduta nĩũĩ nĩndĩrakwendete Bilisira nduta ngoro yakwa nĩrakũiguĩte James Owino nĩũrekire wega mwanake nĩgũkua Bili norakera kaiganĩre ingo nĩgũkua Bili norakera kaiganĩre ingo hadi kamwana anaona kiwaru inapio ananyokwa na waru ya nini mtu anakulea alafu anaanza kusikia wivu imba kabisa Bisa ciaku ciothe ciyũrĩte arumba mwene tuatwana cera itikariganĩra mũnyendi maũndũ twaneka matikariganĩra switi na magũtirĩ ũndũ akorwo nĩ ũtuĩte wegucia na magũtirĩ ũndũ akorwo nĩ ũtuĩte wegucia Bilisira nduta nĩũĩ nĩndĩrakwendete Bilisira nduta ngoro yakwa nĩrakũiguĩte James Owino nĩũrekire wega mwanake nĩgũkua Bili norakera kaiganĩre ingo nĩgũkua Bili norakera kaiganĩre ingo we sawa star wetu sawa he sawa sawa tume give up Bisa ciaku ciothe ciyũrĩte arumba mwene maũndũ twaneka matikariganĩra switi tuatwana cera itikariganĩra mũnyendi na gũtikĩrĩ ũndũ akorwo nĩ ũtuĩte wegucia na gũtikĩrĩ ũndũ akorwo nĩ ũtuĩte wegucia Bilisira nduta nĩũĩ nĩndĩrakwendete Bilisira nduta ngoro yakwa nĩrakũiguĩte James Owino nĩũrekire wega mwanake nĩgũkua Bili norakera kaiganĩre ingo nĩgũkua Bili norakera kaiganĩre ingo dakika mbili tukisonga wewe ni hizo ni fire emoji watu wa Facebook nyinyi ni wabaya hata mashabiki wa Mogore wango passenger how are you doing Dickson Moyo how are you doing nakuona sana Kimani KK wango passenger nakuona tena sana mwana wa TikTok ya Mogore wa Karoiro nienda imanyumba kethie mta nakora dudu ĩkĩrũa yarata ndamoria rata nĩkĩmũrania kwĩ mũthenya mwanyitana mashati ndamoria rata nĩkĩmũrania kwĩ mũthenya mwanyitana mashati shwa ndoyara njĩra niĩ ngiuma nyũmba ũhĩtanirie na ithe wa ciko ningĩ ndoima nja ndakora nĩimba agĩtinangia rũgiri rwa gwakwa ningĩ ndoima nja ndakora nĩimba agĩtinangia rũgiri rwa gwakwa atwainyita ikagũthe mũndũ tondũ ngũigua ta ngũtĩmĩra kamĩtĩ Ngai ndũndeithie ikagũthe mũndũ tondũ nguona ũire kureca nĩ rwa kamwana no rwaiguĩka na tarĩ rwa katwai kamũndũ gaka nĩ gegũbatara gũthitangĩrwo copyright kana thia Mũgũre katwai ũthuri thĩna na matarania mawĩra waku na mũciĩ ti kwega rĩu matũthiĩ kũ gũtirĩ kwega ĩraigua kĩongo kĩiyũire pureca rĩu matũthiĩ kũ gũtirĩ kwega ĩraigua kĩongo kĩiyũire pureca katwai atwainyita ikagũthe mũndũ tondũ ngũigua ta ngũtĩmĩra kamĩtĩ Ngai ndũndeithie ikagũthe mũndũ tondũ nguona kĩongo kĩiyũire pureca
I want to thiriga matha athiroria kana ni Gwigwete ritwa riu we ni kamukanesa ugore mani mucogothi kai katoi atetere guothe ucoke murika ni mukanesa na gutetera na mbuthi cia gikuyu kai ni to gugucire ni nyimbo no agifundithia akimenye kuina katoi ungimwira atia miritu mwira mo gikuyu understand. Yeah, mwira understand mo. Mugore ni kwenda guthakira rwimbo rumurere wendete uine riu nie ni ruriku ngai ni ruriku wendete muno kamwana hana ni wangita ndagike wemwe utuinire na nguhe headphone ati ruria ki wendete tuthakire uine ati nie nyine ini ndi gutakire nyine kamwe tu ni utire rwimbo na rumo ungeina wa uinagira bafu ni ndiuka he no nyinithi ndiwe ungeinirie ta ruriku ruriku ungeiniria piu we gutina mathaa ndagike mwe tu Onoko ni Kamaru kia Rutara mwari wa maitu gutio na rumo ngeniria mugore ndigwiciria kai kidogo come on ni mudu yo aitheri cia mathako asa no ngaruru rweru no rutire rwakirugurio ruriko rwakanaite rwetu atia ndirauru na TikTok uraino atia nukihene content at least uraino atia ati ndarora miaka na thie angaki uwe no ratuinithia ati uwe arakimenya we ni uramenya ka taga mugore wakari twakena muno kamona ndo agutucerera thank you Katwai welcome wewe you are bad thank you kamugamba waigua tawe bad unasema thank you ano na wale hoginya ni kabuda kabuda yule tie wanga hivi kabuda usipitishe hapo na wewe tunamuita katambi advice from a woman perspective I know hadi jezi aivaliki aigeria hadari gwaterere ati no muikabore witu ngai aru ndara ihaga ati his vice president is not complaining who are we the residents the raia abu ambi uraitwa aje by the way no do not tida to guthakira na ithu ni tukui ndangekinyira microphone yo hau one hau mimi naitwa Kioko pianist Kioko all the way kuma huko Benga master yeah aria na gikaba tukuigwa betagwa nitawa Kioko kumago kuma Masako Kioko bagai rogo kidogo hapo Kioko hapo sawa kuna kuongeza tena thank you kamwana ndekwenda kugeithia kindu wake asa Katwai geithia andu eri mitambo-ini ngwenda kugeithia my dad ndio ni anathikiriria etagwa atia etagwo Kigarariga Garariga na my mom na makazi ni makwa mothe alafu ri njoke ngucokerie ngatho niki uguo tu na kamwana nona anytime na ciana cianyu nacio cingigabatara makunyitirwo mangai mothe zikona nyitiriri kokiera kuria guthia ndamera ginya na rwimbo raruta rwe nditugureterire muno githi tiguo ndukaruhutithie ndurukuyo ni wa macaria thank you kamwana muthii wega thank you twana ni muthenya wa rucio good evening tuthikirie mohoro ma thaa 10 na Njoroge mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ igoti gwathana kaunti cia bengi cia gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ithi na mbere kuhingwo ngaragu kwanjia kwagagia muingi kuria kaunti-ini ya Kajiado Kabine na andu 35 kuragirwo tharikira-ini ya wiki naĩ bururi-ini wa Nigeria. And that is why
why we are going to Parliament. Any Kenyan who earns less than 30,000 shillings will not pay any taxes. Because the nature of politics is you have to say some things. You have to convince yourself that you are going to win by this number of votes, whether 1 million or 2 million or 1 vote. Lazima tusingatie hiyo moja. Torarere turi na ngaragu muno nginyona atumia akuru ni ahinyerere kufio tondu kwina aria matangihota guthie cibarua na horo ne twamikorire iguku thi turuga tumirikie iciria ni twakite horo indi mwena wa Kigumo Bendero na kugerie ni horo turakire nene muno ciana ici irariagira kuria nja na hatua ya kisheria tunapaswa kuchukua na tutachukua hatua za kisheria. Sasa hivi hatuchezi, hakuna mchezo sasa hapa. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambĩrĩria magoti-inĩ kũrĩa kaunti cia bengi cia gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi igũthiĩ na mbere kũhingwo kũrũmĩrĩra mwerekera wa igoti. Mũcirithania wa igoti inene Edwin Okwany no aheanire mwerekera ũcio cira-inĩ wa ngukumio ya mirioni 813 ũrĩa ũgũmĩire Wamatangi. Kũringana na igoti, akaunti icio igũthiĩ na mbere kũhingwo nginya tarĩki 17 mweri-inĩ ũkĩte wa gatatũ rĩrĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio rĩngĩ. Kamĩtĩ ya EACC nĩyo yahingithirie akaunti icio mweri-inĩ mũthiru wa Januari. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte nĩ ahingĩte gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ 100 gĩa ciĩranĩro iria eranĩire hĩndĩ ya kambĩini cia mwaka wa 2022. President oigĩte arĩ na mwĩhoko mbere ya ithurano cia mwaka ũkĩte wa 2027 nĩ agakorwo agomanĩtie ciĩranĩro ciake ciothe kũrĩ Akenya. O ningĩ nĩ akũmithĩtie ang'etheri yake akiuga matirĩ na mĩbango oro yothe ĩngĩtuithania moritũ marĩa magũmĩire Akenya. President ekwaragia hĩndĩ ya mũcemanio na makĩria ma ahũranĩri 12,000 arĩa maranyotera tigiti wa kĩama kĩa UDA thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ni two term. Wacha nione miaka 3 thutha wa kuoya matamu ma ũtongoria, President Ruto nĩ augĩte nĩ ahingĩtie gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ 100 kĩa ciĩranĩro iria yereire mũingĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku. Augĩte kwĩtũkĩra ũrĩmi, mĩako, mawĩra ma nenda-inĩ na nja wa bũrũri, kwandĩka arutani na honge cia ũgitĩri, nĩ ahotete gũthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria ma milioni 1.5. Tumefikisha karibu 75% tukilielekea 80% ya kutimiza ile manifesto, kwa sababu niliwaeleza ya kwamba manifesto hii sio gazeti ya kusoma na kufunga nayo nyama. Upwards of 1.5 million Kenyans who are not working in 2022, today we have secured opportunities for them to work. Hĩndĩ ya macemania na andũ makĩria ma 12,000 arĩa marameria mata iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte rungu rwa kĩama kĩa UDA, Ruto nĩ augĩte nĩ ahotete kũrũgamia na kũhanda ũtonga wa bũrũri. Nĩ kuma na ikinya rĩu thirikari ĩrenda gũtwara mbunge-inĩ mendekithia ma watho wa kũnyihia ũrĩhi wa igoti mũno kũrĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra. And that is why we are going to Parliament. Any Kenyan who earns less than 30,000 shillings will not pay any taxes. Number 2, we are saying any Kenyan who earns up to 50,000, we are reducing their taxes from 30% to 25%. Thĩinĩ wa gĩikaro kĩu thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, mũtongoria wa bũrũri nĩ acokete agokĩrĩra atongoria mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũtheremia ũteti wa ũndũrĩrĩ ũrĩa nĩ mũhetũke nĩ mahinda. Nake mũnini wake Profesa Kithure Kindiki akĩhũthĩra hakuhĩ ithaa rĩmwe gũtarĩria maũndũ marĩa thirikari ya Ruto ĩhotete gũkinyanĩria. Wale ambao wanaongea mambo ya elimu, tafadhali, please don't disturb us. We are trying to sort out the mess you created in the education sector. Tunataka tuwawekee kibao hapo, men at work. Don't disturb. The politics of Kenya is no longer about tribal arithmetic. The politics of Kenya is no longer about recycled, backward, primitive leadership. It is about a vision. It's about ideas. It's about issues. Agema magĩikaro-inĩ kĩu nĩ nyabara wa maminista Musalia Mudavadi, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA Cecily Mbarire na mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu arĩa we gavana wa Lamu nĩwe Issa Timami gatagatĩ ka atongoria angĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau.
Ikamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia mũbango wa kwandĩkithia aiki a kura erũ nĩguo kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Erastus Edung'e Thekon oigĩte nĩ megũkuruhania wandĩkithia na njĩra ya mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kwagĩrithia mũbango ũcio. IEBC yugĩte aiki a kura milioni 22.1 nĩo mandĩkithĩtio, arĩa nĩ hamwe na 10,000 kuma diaspora, ĩgĩtanya kwandĩkithia aiki a kura erũ milioni 6.3. For the young people who are technologically savvy and who have gadgets, we are targeting them, assuming that maybe the reason why the numbers are low is because of the way we have set up our centers and the distances, and that young people, we are making an assumption. And these days maybe they are lazy to walk the distances that some of us used to. So we're introducing a digital platform where now you have a link and then you have a pre-registration form, and all you need to do is to walk into the next Huduma center or registration center and just give your fingerprints and you go. We just take your biometrics, 3 minutes, we are done. So I hope that will also encourage the young people to come up and register in large numbers. Ihinda-inĩ o rĩu Thekon nĩ orĩtie Kenya matianĩrie uge wa ateti arĩa mambĩtie kwĩhũra gĩthũri, makiuga makĩiyũkia ũhotani wa makĩria ma milioni kana mamilioni ma kura. Oigĩte mĩario ta ĩyo nĩ ya kũhahũra ang'etheri na muoroto wa mũteti kuonania ũrĩa ena uge mũnene gũkĩra aru nake. Ciumia igĩrĩ thiru, President William Ruto nĩ arĩga kwĩhũra gĩthũri akiuga akĩiyũkia ũhotani wa makĩria ma kura gatagatĩ ka milioni 2 na milioni 3. Because of course the nature of politics is you have to say some things. You have to convince yourself that you are going to win by this number of votes, whether 1 million or 2 million or 1 vote, okay? And the others, because you want to send a message to your competitors that, look, I'm stronger than you. So for us, well, we hope Kenyans will be understanding that that is just but mere rhetoric, okay? That's the nature of their trade. And therefore, we shouldn't worry about it, because our system, as I think Commissioner Anderetu was explaining, our system from registration, we are among the few countries globally that have a digital registers. Amwe na ũguo oigĩte mweri-inĩ ũkĩte wa gatatũ nĩguo makambĩka mĩhang'o ya wandĩkithia wa aiki a kura ngathĩ-inĩ cia wondi. Thekon ekwaragia hĩndĩ ya mahoya marĩa megũthaganĩtio nĩ atongoria a kĩndini nĩguo gũtega mahoya-inĩ kamĩtĩ ĩyo rĩrĩ ĩna wĩigĩrĩrĩki mũnene mbere yayo. Mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado Kabine nĩ wanjĩtie kwagagio nĩ ng'aragu, aikari rĩu makĩenda thirikari ya bũrũri ĩmatwarĩre ũteithio wa irio na maĩ. Moigĩte wagi wa mbura nĩguo ũracangĩire ng'aragu ĩyo, makiuga marĩ na wagagu ona mahiũ mao maya kwambia gũkua wona maga kũheo ũteithio wa irio na maĩ. Wacuka wa Kĩaria rĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe gatagatĩ-inĩ ka iria igũmagĩrwo nĩ ng'aragu rĩrĩa mbura yaga kuura, ng'aragu ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria arĩithia a mahiũ gũthamia ng'ombe ciao na angĩ gũciendia na thogora wa thĩ, na arĩa meyumia nacio matigagwo magĩtara hathara kumana na mahiũ maya gũkua. Onao aikari arĩa marĩ mataũni-inĩ ma Kajiado maugĩte onao matigagwo marĩ ahoi a irio cia nda, na ta ihinda-inĩ rĩrĩ matarĩirie ng'aragu nĩ yanjĩtie kũhũra hũdi mĩromo-inĩ yao. Marĩtwa njĩtagwo Janet Njoki. Itũra rĩrĩ ritũ rĩna ng'aragu mũno, nginya ona atumia akũrũ nĩ ahinyĩrĩrĩku biũ tondũ kwĩna arĩa matangĩhota gũthiĩ ciĩbarũa, na ta itherũ nginya ona kũndũ rĩngĩ twathiaga ciĩbarũa, nakuo ciĩbarũa nĩ cirũgamĩte nĩ ũndũ wa tondũ ona arĩa matwandĩkĩte onao marĩ ona ng'aragu o ta ithuĩ. Rĩu ona ithuĩ rĩu tũgakorwo nginya ona kũrera ciana no hinya. Maugĩte wagi wa mbura, thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre nĩ imwe cia iria iramatindĩkĩrĩria makĩria. Ũyũ wa Kajiado ng'aragu nĩ nyingĩ tondũ gũtirĩ na mbura, wĩra wĩ thĩ kĩplani, but tuko na hope nĩ ũkũinũka. Na nĩma wĩra witũ nĩ kũingĩra matũũra-inĩ, kũingĩra mĩciĩ kwa mĩciĩ, kwaria makwĩna ng'aragu. Kwaria makwĩna ng'aragu nĩ tondũ nĩ ũkora mũtumia ũcio mũkũrũ nyũmba agakwĩra ona ndarĩte, agakwĩra ona ndarĩ na mwĩhoko, ona nderĩgĩrĩire. Tondũ rĩu no okorwo ta mũtumia ũcio mũkũrũ ndarĩ kũndũ agũthiĩ kũruta kĩbarũa, rĩngĩ ena ciana ciake hau, nacio ciana ciake irathiĩ kũruta kĩbarũa, athiĩ rĩngĩ akaga. Maica nĩ maritũ. Morĩtie thirikari kũmarũmbũiya na njĩra ya kũmakinyĩria ũteithio wa irio matũũra-inĩ, wamũiria mbura yurĩte kũgĩe na kĩmera. Tũkorwo thirikari kũrĩ ũrĩa ĩngĩhota, irio iria cia andũ arĩa akũrũ maugaga nĩ ikoragwo kuo maheane, na moke ona makorwo okorwo nĩ magũkia point
encourage andu aria maguthie household matiga kuheanira place imwe ni ikuo tondu maheanire na wendo mathie house to house tondu kou nikuo andu aria mena thina mari na andu acio no mateithike ugakora ngikinya ni arwaru maranyua dawa agakwira ndingihota kunyua dawa ici ni tondu ndire na irio ugwika atia mundu ucio no korwo thire gutukuteithia mundu ucio githito kumukirira kamwira agieterere Ngai na andu eterere Ngai na thirikari ikuo ri nditumane irio moke mahoni andu aya nigetha miturire yao ethie na mbere hanini. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiaria. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa anyitĩte mĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ matarĩirie bata wa kwĩhĩmbĩria gĩthomo kĩa ũthuthuria na ũthundũri mũtaratara-inĩ wa gĩthomo gĩa CBE marĩte hĩndĩ ya mũcemanio na anyitĩte mĩ commission-inĩ ya ũthuthuria, teknolojia na ũthundũri hamwe na arũgamĩrĩri a university ngũrani. Wainaina wa Kamukwari na ũhoro ũyũ makĩria. Thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atongoria a thirikari na anyitĩte mĩ commission-inĩ ya ũthuthuria, teknolojĩ na ũthundũri ya NACOSTI nĩ horĩte na arĩa kũrũmia watho wa kũramata ũhũthĩri wa teknolojĩ na ũthuthuria rĩrutĩtwo nĩgetha gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria muoroto wa kũhũthĩra ũgĩ ũyũ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Profesa Shaukat Abdul Razak ni mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria na ũthundũri bũrũri-inĩ. Tunajaribu kufanya kazi pamoja ili masala ya sayansia, teknolojia na innovation ama ubunifu inaweza kuchukuliwa right at the primary school level all the way to middle level and to the university. Haikubaliki kwamba Kenya leo ikiwa miaka 60 na tulikuwa kiwango kimoja na nchi kwa mfano kama Singapore. Leo hao watu wamebobea katika masala ya economy, katika masala ya makazi, bunifu. Lazima tujibidiishe. Commission ino ni endekithĩtie kũigwo gwa kĩgĩna makĩria ya gũkinyanĩria ũruti wa wĩra wa honge cia ũthuthuria gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ makĩria ma mathukuru 100 ma gĩthomo kĩa igũrũ manyitĩte mbaru mendekithia ma watho ũyũ itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia gĩthomo kĩa ũthuthuria na ũthundũri gũkũ bũrũri-inĩ. David Ngige ni mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa NACOSTI. Tunahitaji pia institutions zetu wajaribu kuchangia kutoka kwao kwa bajeti zao, waenda kusponsor baadhi ya wanasayansi, wafanyikazi wao. Kwa hivyo institutions zenyewe, hii ni njia muhimu sana kuonyesha wao kazi yao zaidi, kwa sababu wanatilia mkazo, wanaweza support some of them. Aduni hamucio wotuginotana Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na watongoria nĩ matarĩirie bata wa kũgacĩrithia mathukuru ma ndĩ nĩguo kũhe mweke arutwo arĩa matahotaga gũthiĩ mathukuru-inĩ ma kũraihu. Mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro no ahianĩte ũhoro ũyũ akĩhingũra nyũmba ya mĩcemanio ya arutwo thukuru-inĩ wa secondary wa Turuturu. Mwako wa nyũmba ĩyo ũrarũgamĩrĩirwo kĩmbeca nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratumenyithia. Kwa makĩria ma mĩaka 10 rĩu waki wa horo ya kũrĩrwo na ya mĩcemanio thukuru-inĩ wa secondary wa Koinoko wa Turuturu mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a ũkoretwo kwamĩte. Ĩndĩ rĩu ĩrĩkĩtie gwakwo ĩkarĩka na kũhingũrwo nĩ mũmbunge wa Kĩgumo Kamau wa Munyoro kũgerera kĩgĩna kĩa NGCDF mwena ũyũ. Na horo nĩ twamĩkorire gũkũ thĩ tũrauga tũmĩrĩkie. Ngwĩciria nĩ twakĩte horo ĩngĩ mwena wa Kĩgumo Bendero na kuongeria nĩ horo tũrakire nene mũno. Ciana ici irarĩagĩra kũrĩa nja na kwĩmbura na kwĩrio igacafa mũno. Aciari nao moka mĩcemanio no matirĩ handũ mangĩikara. So ĩno nĩ ya gũteithia gũkũ mũno na ngwĩciria nĩ muona wĩra ũrĩa tũrutĩte. No tũrakĩandĩkithia basarĩ. Nĩ kũrĩ na rũkũngũ na ciana citũ ciaheo irio irathiaga gĩthaka-inĩ na gũkũ kũrĩ na rũkũngũ na torĩa ũyũ na ũgima wa mwĩrĩ mwana no agĩe mathĩna nĩ ũndũ wa rũkũngũ akĩrĩa irio cikĩũmbũkagĩrwo nĩ rũkũngũ. Mwarimu mũnene wa thukuru ũyũ wa Turuturu Thairũ wa Mwangi agĩtarĩria bata wa atongoria kũgacĩrithia thukuru cia Koinoko. School ikoretwo inyitĩrĩire mwena mũingĩ mũnene mũno mwena-inĩ wa gĩthomo tondũ hatirĩ bata wa gũtwara mwana thukuru ũtakũhota kũrĩkania nayo. Tio ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo kipaumbele nĩ thirikari na atongoria twĩ nao nĩgetha mũndũ wothe atigĩrĩre nĩ agĩa the basic education. Mwena-inĩ wa Kĩcibũ Lucy Mũrĩngĩ akiuga nĩ maratacũkia makinya kũrĩ aciari arĩa maraga kũingĩria arutwo grade-inĩ ya 10. Arĩa mataratwara ciana nĩ wega kũmera no nginya marũmĩrĩre watho na no nginya ciana ciothe ithome tondũ president augĩte mena uniform kana matarĩ no nginya mathome na nĩ tũramoya na tũkamatwara mathukuru-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Turuturu Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro muciĩ wa Tuginotana
Tuhuduke Kajiado kuria twarithia nduthi taũni-inĩ ya Kajiado nĩ macakaĩte gĩkundi kĩa aruna ao na arĩa marendia thitĩnji cia nduthi kũrĩ andũ mataramenyekana. Moigĩte mũtugo ũcio nĩ ũrahe mweke atwarithia bodaboda arĩa mateyandĩkithĩtie kwanjia gũkuĩra thitĩnji-inĩ icio mũgarũ na watho. Morĩte borithi cia traffic kũhũrana na mũtugo ũcio nĩguo gũcokia ũrũngĩrĩru na mĩgendere mĩega ya atwarithia nduthi cia bodaboda kũrĩa taũni-inĩ ya Kajiado. Riboti-inĩ ya mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie ũmĩamũkĩre mohoro maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũtirihĩre nja ya bũrũri kũrĩa mbatoni ya Gĩringĩro nĩ yũragire andũ makĩria ma 35 gĩcigo-inĩ gĩa Kwara ithũĩro rĩa bũrũri wa Nigeria. Riboti ya gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune bũrũri-inĩ ũcio yugĩte na mbeo yahota kwambatĩra kuona bamĩrĩ nyingĩ itirĩ cirona endwa ao. Ũhoro makĩria ugĩte mbatoni ĩyo ĩgerete ngero ĩyo ĩrĩ ta njĩra ya kwĩrĩhĩria kũrũmĩrĩra birigiceni ya maabitha mbirarũ nĩ tharĩkĩra ĩhahũrĩte thirikari ya Nigeria. President Bola Tinubu agĩathana mbũtũ cia ũgitĩri icoke mwena ũcio nĩguo kũhĩtana na mbatoni ĩyo. Riboti ĩyo ya kĩeha kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Fidelis Wang'ang'a gĩa